Aishigo nä thinacara na nuthu umuthi nä muthenya wa kana nä mweri 18 mweri-inĩ wa Septemba tukimulika maria megatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ itanamba kũingĩra maria megatheti-inĩ no ndĩrenda gũkũririkania atĩ mĩaka-inĩ 16 Safaricom Business makoretwo magĩkũhe ũtungata wa mwanya nĩgetha magũkinyũkithie ikinya we mũhũri wa biacara kuma biacara nini nginya biacara nene. Ici ciothe nĩ biacara irenda gũkorwo ikinyitĩrĩrwo na gaka nĩko kaũndũ karĩa Safaricom Business mareka. Nĩ marakũhe tekinoronjĩ ya mwanya nĩgetha we ũnyitithanio na andũ arĩa tuma biacara yaku ikure mena utungata witagwo wa grow ina haha ni biacara ikahota gukorwo ikiamukira motungata maundu-ini matiganite ta maundu megie cyber security, secure connectivity, maundu ma cloud services, M-Pesa for business na maundu macio mothe. Safaricom Business powering progress. Gatheti ni ithatũ ndĩ nacio rũcinĩ rũrũ na ngĩambĩrĩria na kũrĩkĩria marĩa mahetwo itũkatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe ithatũ. Gatheti ya The Standard, gatheti ĩno nĩ gũtarĩria ratarĩria Kenya nĩ mathĩnĩkanire mũno. wa Kenya no gũthĩna marathĩna, andũ aingĩ ona irio matirahota kuona cia kũrĩa, na gatheti ĩno roiga andũ aingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere, ona ngombo cia bengi matingĩkorwo makĩona. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte andũ macoke gũthiĩ kũrĩa gwa arĩa makombithanagia mbeca arĩa metagwo Shylock. Actually rũgano rwa page 1 rwa gatheti ĩno roiga ũhoro wa Shylock economy. Akenya thĩnĩku nĩ makorete makĩgwa moko-inĩ ma ategi arĩa metagwo Shylock. Haha andũ aingĩ nĩho moneire thĩna tondũ Shylock aya waigua nĩ magũgũkombithia mbeca megũcoka gũkũnengereria ngombo na njoherera nene mũno. Haha nĩ ta irima rĩtarĩ na gĩturi tondũ andũ aingĩ makomba mbeca ici mathĩna mambagĩrĩrio hau, angĩ makagĩa depression, angĩ nĩ makinyĩte nginya kũndũ makeruta muoyo. Andũ aingĩ ona irio cia kũrĩa matirarĩa nĩgetha monekane megũkũrĩha mathirĩ maya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania economy ya bũrũri wa Kenya no ĩthiĩte na mbere na kũhihinya mũkenya wa kawaida. Maũndũ macio nĩ maratario nĩ gatheti ya The Standard. Ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩtambũrũkia maũndũ macio gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 Queens of the Track. Gatheti ĩno nĩ gũtarĩria ratarĩria maũndũ megie mahenya, njorua cia mahenya na aya nĩ airĩtu kana tuge atumia a bũrũri wa Kenya arĩa mareka maũndũ ma maajabu kũrĩa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Gũkũ nĩkuo gũkoretwo na mahenya mathĩ na gatheti ĩno ĩrarora ateng'eri aya atumia tondũ twĩna golds 4, twĩna thahabu 4 kũrĩa Tokyo na ciothe irehetwo nĩ ateng'eri atumia. Hena mwĩhoko ona arũme arĩa makĩrĩ mahenya-inĩ maya na mathako-inĩ maya nĩ mekũrehe thahabu no kwa ihinda rĩrĩ. Thahabu 4 iria twĩ nacio ciothe irehetwo nĩ ateng'eri atumia. Kamacokeria ngatho na tukamagathĩrĩria nĩ gwĩka wega. Gatheti ya People Daily, gatheti ĩno rĩga Gen Zs could still vote along tribal lines in 2027. Atĩ Gen Z arĩa makoretwo makiuga atĩ nĩ tribalists kwarorwo kwĩna ũhoteku atĩ aya no magacoka mũtugo-inĩ wa kĩndũire wa wĩikia wa kura bũrũri-inĩ wa Kenya. Maita maingĩ guoka nĩ ithurano, kura nĩ ĩikagio gũkĩhũthĩrwo karĩa getagwo kamwene. Andũ mambaga kũrora no witũ ĩ harĩa, no witũ ĩ thirikari-inĩ, no witũ ũrenda gĩtĩ kĩna. Maũndũ maya mahota gũkana korwo nĩ makoneka rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2027 nĩ kũringana na ũthuthuria wa gatheti ĩyo ya People Daily. Macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no twambĩrĩrie na gũkirikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Akenya gatheti ĩno roiga nĩ andũ mathĩnĩkĩte, nĩ andũ athĩnĩku na nĩ ũndũ wa mathĩna na gũgĩkorwo atĩ Akenya aingĩ matingĩhota gũkinyanĩra gũkorwo magĩkomberwo mbeca bengi-inĩ ya Kenya. Rĩu nĩ macokete kũrĩ Shylock nao aya nĩ arĩa makoragwo matarĩ na tha, makamagarwo nyondo na magakama na buraithi. Nĩkĩo bamĩrĩ nyingĩ nĩ kũharagana iharaganĩte, nĩkĩo mathĩna mathiĩte na mbere na kũingĩha, na andũ aingĩ kũratuĩka nĩ matahĩtwo kũndũ kũngĩ ona irio cia kũrĩa itirarĩo, na kũratuĩka kũngĩ nakuo nĩ gũkora andũ mena mathĩna ma depression na kũmwe na mathĩna maya mathiĩ na mbere na kũingĩha. Andũ magakinya handũ magathinĩkana nginya makeruta muoyo. Ũthuthuria nĩ wonanĩtie namba nene ya andũ kũratuĩka nĩ maratagarara irio na mũno irio cia ranji. Ũgakora andũ mararĩa o irio rita rĩmwe tu, o rĩrĩa mathirĩ marĩa maroneka matangĩrĩhĩka marĩa metagwo non performing. Mathirĩ maya nĩ makinyĩte ciringi birioni 697. Akenya me handũ horu mũno tondũ bengi itirenda kũmakombera mbeca, tondũ bengi haha irona kaba ikombere thirikari ya bũrũri wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie na thirikari ya Kenya Kwanza. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩkomba bengi-inĩ, ĩkoretwo ĩkĩoya ngombo nyingĩ mũno thoko-inĩ ya kĩmbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa bengi irona atĩ haha hena thirikari nĩ ĩrenda gũkomba na we no ngombo ũrenda, bengi nĩ irona kaba gũtigana na mũkenya ũrĩa ũngĩremwo nĩ kũrĩha cithiĩ cigagĩkombere thirikari. Tareke tũingĩre ndeto-inĩ ĩno wega ngũtarĩrie.
mathina nĩ maingĩhĩte mũno bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ngarama ya mũtũrĩre no ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩrĩ igũrũ. Haha andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩthinĩkana, na haha kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte Akenya mambĩrĩrie gwĩka maũndũ matarĩ ma kawaida. O rĩrĩa nginyagia bengi nacio kũratuĩka itirenda gũkombithia andũ mbeca tondũ maũndũ ma andũ kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ. Maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie kuonekana magĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Rĩu Akenya mathiĩte gũkomba mbeca kũrĩ akombithania arĩa metagwo Shairoku, na ngathĩti ĩno rĩga haha nĩho thĩna wĩingĩhĩire tondũ arĩa mathiĩte gwa Shairoku kũratuĩka nao nĩ kũingĩra maingĩrĩte irima-inĩ tũngiuga nĩ irima rĩa mũhuro. Amwe nĩ makorete magĩtahwo indo ciao, arĩa angĩ magatoberera thĩinĩ wa depression, na nginya andũ amwe nĩ makoretwo makĩoya ikinya rĩrĩ iritũ mũno rĩa kwĩruta muoyo. Bamĩrĩ nyingĩ rĩu nĩ iraga kũrĩa irio nĩgetha ihonokie mbeca mone narĩ kana mahota gũkorwo makĩhonokia kĩng'otore nĩgetha makorwo makĩrĩha marũni marĩa mamatengeretie. Akombithania ya cocoro-inĩ kũratuĩka makombithanagia mbeca na njoherera imwe ngũrũki, na kũmwe kũratuĩka nginya njoherera nĩ ikoragwo igĩthiĩ igakĩra ngombo ĩrĩa wahetwo mbeca cigana ũna no warora interest ũkĩrĩha ũgakorwo ũkĩrĩha mbeca icio maita merĩ. Mbeca ici cia njoherera igakorwo irĩ nyingĩ gũkĩra mbeca iria wakombeirwo. Akenya mathinĩkanĩte tondũ wa mbere matirĩ mahota kwĩribariba biũ mathĩna marĩa marehetwo nĩ COVID-19. Nĩ ũkũririkana COVID-19 rĩarĩ ihinda iritũ mũno, na COVID-19 yatũmire andũ aingĩ mate mawĩra. Amwe mateire mawĩra na njĩra ya kũbutwo kambuni hĩndĩ nĩ ciabutanĩre mũno, na arĩa angĩ magĩcoka gũtuĩka nĩ maremererwo makĩhinga biacara yao. Aya nĩ andũ mabataire gũkorwo magĩthaĩrĩrwo, na handũ ha gũgathaĩrĩrwo thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩingĩra, na thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩra yakorire andũ mathĩnĩkĩte, na yoka handũ ha kũmathaĩrĩra yokire ĩkĩmaigĩrĩra mũrigo makĩria na njĩra ya magoti marĩa mathĩnĩkĩtie Akenya aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Tarora, aya nĩ andũ athĩnĩku, andũ anogu, andũ mahũmithĩtio nĩ thĩna ũyũ wa COVID-19, na handũ ya thirikari ya President William Ruto gũka kũmahe ũhuru kana kũmacokanĩrĩria kahora, thirikari ya President William Ruto yokire gũtumbũrania harĩa andũ matigĩtie, na yokire gũtumbũrania na njĩra ya gũkorwo yokire igĩrĩire andũ magoti. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩha magoti tũtarĩ twaigua, na magoti matarĩ marĩhwo kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yagĩire wĩyathi. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nginya andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra wamathikĩrĩria, andũ aya no gũkaya marakaya. Mũndũ nĩ mwandĩke wĩra, no mũndũ no gũkaya arakaya. Angĩkorwo mũndũ mwandĩke wĩra nĩ gũkaya arakaya, arĩa nao matarĩ andĩke wĩra ũgwĩciria megwĩkora makinyĩte handũ taha. Andũ aya mandĩkĩtwo mawĩra marakaya tondũ kĩrĩa mainũkagia gĩthiĩte ũguo gĩgĩthiraga gĩthiĩte gĩkĩhwerekagĩrĩra na kĩninĩtwo nĩ magoti. Warona andũ marĩhwo mĩcara, no mĩcara ĩno ĩgacoka ĩgacurumwo nĩ magoti, atĩ mũndũ arainũkia kĩndũ gĩtangĩrwo nĩ kĩndũ gĩkĩene. Mwena ũyũ ũngĩ kwĩna ahũri a biacara, na aya no gũkaya marakaya. Mbere nĩ gũkoretwo na kĩũndũ kĩnene kĩa ngarama ya ũhũri wa biacara bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ aingĩ nĩ maroiga thogora wa kũhũra biacara nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ igũrũ, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ onakĩo kĩrehetwo nĩ magoti. Magoti no makoretwo makĩhinyĩrĩria ahũri a biacara, na ningĩ customer iria ikoragwo ikĩgũrĩra aya ahũri a biacara, onacio customer ikoretwo ciĩna mathĩna. Koguo hĩndĩ ĩrĩa customer aku mahara, nĩ kuga we na wĩ mũhũri wa biacara nĩ wahara, tondũ tiwe wĩyendagĩria indo, wendagĩria andũ arĩa mokaga kũgũra. Andũ aya mokaga kũgũra nĩo matarahota gũka tondũ na matirĩ na mbeca cia gũka kũgũra kĩrĩa wendagia. Bũrũri ũyũ kũratuĩka nĩkĩo wĩiyũire mbuna mathĩna maya ndagweta ma Shairoku, tondũ rĩu andũ kũratuĩka matindĩkĩtwo mũno na matindĩkwo mũno morĩire kũrĩa kwa Mashairoku. No rĩu nĩ kũroneka atĩ gũthiĩ gwa Shairoku nĩ ta kũrũga kuma rũgĩo-inĩ ũkaingĩra mwaki-inĩ, na ũyũ nĩ thĩna ũhutĩtie andũ ikĩro ciothe. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe kana gũtirĩ andũ a ikĩro ũngiuga atĩ nĩo mahinyĩrĩirio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhutĩtie andũ ikĩro-inĩ itiganĩte. Ta reke ngoe mũhiano. Wakiri wega twĩtagwo Charo Bob hĩndĩ ĩrĩa arathirwo na agĩcoka kũragwo, nĩ tũracokire kũigua ndeto atĩ ndangĩrakombeirwo mbeca nĩ bengi tondũ atĩ nĩ ararĩ na mathirĩ atarahotete kũrĩha, na atĩ arakinyĩte handũ onake akambagia gũkomba mbeca kuma kũrĩ aya maretwo Shylock. Ona ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake kũratuĩka ũgĩthiĩ na mbere. Kĩũndũ kĩrĩa kĩramba kũmũrĩkwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa mathirĩ make, na mũno mathirĩ maya akombeirwo nĩ andũ aya metagwo Shylock. Ona gũtuĩka na maũndũ megiĩ thirĩ na ngombo ciake cia bengi, maya no maũndũ marathuthurio nĩ borithi. Nĩ tũraigua atĩ he hĩndĩ Bob arakombete, kana tuge akombete ciringi milioni 10, akombete ciringi milioni 10 kuma gũtĩ Shylock, na hĩndĩ ĩyo akombete mbeca icio mĩaka 5 mĩhĩtũku. No agĩcoka akĩremererwo nĩ maũndũ ma marĩhi, agĩũka gũkua thirĩ wa ciringi milioni 10 ũrakinyĩte ciringi milioni 72. Thengia wa Shylock kwĩna aya angĩ metagwo digital lenders. Aya nĩ arĩa makoragwo magĩkombithania mbeca thimũ-inĩ. App ciĩho ikoragwo ikombithania mbeca thimũ-inĩ. Akenya nĩ makoretwo magĩtengerera ngombo cia app ici cia thimũ-inĩ. Aya gũkombithania mbeca thimũ-inĩ kana kombithania mbeca thimũ-inĩ. Ngathĩti ĩno roiga no Shylock nĩ harĩa rĩu nĩ Shylock a kisasa. Akenya
nĩ maratarĩria ruo rwao hĩndĩ ĩrĩa makoretwo makĩrandũrwo mbeca ici cia gũkombithio nĩ app ici cia thimũ. Akombithania aya thimũ kũratuĩka makoragwo marĩ na arandũri arĩa makoragwo matarĩ tha, andũ arĩa makoragwo magĩtũmwo debt collectors, arĩa makoragwo magĩtũmwo makorwo makĩrandũra. Aya nĩ andũ matakoragwo mena tha. Mace Njeri nĩoĩ ndeto ĩno wega. Njeri gũgatarĩrio atĩ nĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, nĩ akombete ciringi 5,000 thimũ-inĩ nĩgetha arĩhĩre mwana wake. Marĩ na trip ya cukuru na akĩona mwana wake nowe gũtigwo na thutha, akĩona nĩ wega mwana agĩthiĩ ĩno ĩtagwo trip ya gĩthomo, agĩkomba ciringi 5,000. No thutha wa mweri ũmwe ciringi 5,000 ciarũgĩte igacoka gũtuĩka ciringi 8,000. Njeri nĩ mwandĩke wĩra, nĩ ndoigatĩkĩtwo nĩ thirikari, no mwandĩke wĩra nĩ thirikari, no athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka tondũ mũcara hakuhĩ wothe ũrathũrimwo nĩ magoti kana ũrathagumio nĩ magoti. Ũririkane magoti makoretwo rĩu magĩkinya hakuhĩ gĩkĩro kĩa nuthu kĩa mũndũ ũrĩa ũrĩhĩtwo mĩcara, hakuhĩ 50% ya mũcara. Maũndũ maya mothe marathiĩ magoti-inĩ. Rĩu Njeri kĩrĩa gĩtũire kĩmũtũrĩtie nĩ mathirĩ, akinyĩte handũ arakomba rũni rwerũ nĩgetha arĩhe rũni rũrĩa rũkũrũ. Ũguo o mũthenya nĩ tuge Njeri no arathiĩ na mbere na gũkorwo akĩingĩra irima-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakomba rũni rwerũ nĩgetha ũrĩhe rũrĩa rũkũrũ, nĩ kuga irima rĩrĩa wĩna rĩo kana rĩrĩa wĩingĩrĩte ũrathiĩ na mbere na gũtoberera. Kamũcara gake kana tuge igoto rĩrĩa rĩratigara arĩngwo magoti, gaka nĩ kamũcara karathira o hau na Kenya ingĩ haha nĩho makinyĩte, no mekũru mau megũkaĩra o ũrĩa mangĩkaĩra nĩ thirikari. No ririkane thirikari ĩrĩa angĩmateithia, ĩno nĩyo thirikari ĩrĩa ĩmaigĩrĩire magoti maya gũtarĩ na tha, magoti marĩa mathĩnĩtie mũthũkũmi. Maya nĩ magoti marĩa marehirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. App ici ndagweta cia thimũ kũratuĩka igwĩtagia thirĩ na thigithigi nyingĩ mũno. Ndwĩtagio na kahora, wĩtagio na mbara nyingĩ mũno na thigithigi. Ũhũragĩrwo thimũ hakuhĩ hiũhe, kũratuĩka woya thimũ nĩ ũkoragwo ũgĩikĩrio mĩkana ĩmwe mĩingĩ mũno, ũgekĩrwo guoya nĩgetha mone kana nĩ ũkũrĩha thirĩ. Na kũratuĩka he handũ app ici kũratuĩka cionekaga nĩ iroraga ndeta yaku, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mona ndũrarĩha mathirĩ mahũragĩra nginya arata aku, makahũrĩra nginya andũ a bamĩrĩ yaku, na andũ arĩa mahũrĩrwo thimũ meragwo atĩ we nĩ watuĩkire njakara gũkũ Nyairobi kana kũrĩa kũngĩ, ũkerwo atĩ ndũrĩhaga mathirĩ. Ũguo aya to thirĩ marakorwo magĩkinyĩra, marenda nginya gũkwaũra gĩtĩo gĩaku, marenda gũgũcimbicũra kĩrũgamo gĩaku gĩa gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa maragwĩtia mathirĩ. Nĩkĩo ũraigua bamĩrĩ imwe rĩu itirarĩa irio imwe, nĩ mararũga irio nĩgetha mahote kuona kana nĩ mekũrĩha mathirĩ. Bamĩrĩ nyingĩ kũratuĩka irarĩa o rita rĩmwe tu, na maita maingĩ mararĩa irio cia hwaĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ ũkaigua matirarĩa kĩndũ nĩ ũndũ wa mathirĩ maya ndagweta. Atumia kũratuĩka nĩo aingĩ arĩa mena mathirĩ nĩo mararũgĩrĩra irio kana nĩo matararĩa. Gĩkĩro gĩkĩ nĩ gĩkinyĩte 63%, ona gũtuĩka na arũme nĩ aingĩ gĩkĩro gĩkĩ nĩ 57%. Oho ngathĩti ĩno rĩga 16.6% ya andũ arĩa mena mathirĩ rĩu nĩ moigĩte ona angĩgĩkorwo nĩ kwambwo nĩ mambwo nĩ maremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ. Ũyũ nĩ mũndũ nĩ arenda kũrĩha thirĩ, akarĩha agakinya handũ maũndũ make mothe makagũtha ihiga, maũndũ make makarũga maceni, agakinya handũ akoiga rĩu akorwo nĩ kwamba nyambai, ndirĩ na ũndũ ũngĩigĩka, nĩ ndaremwo nĩ kũrĩha thirĩ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Gĩkĩro kĩa andũ arĩa makinyĩte hau nĩ gĩkĩro gĩa 16.6%. No ririkane ici nĩ ndari irutĩtwo nĩ Central Bank, koguo ici nĩ ndari cia gwĩtĩkĩka. Mathirĩ ma bengi namo marĩa matararĩhwo na marĩa maroneka matikũrĩhwo nĩ makinyĩte ciringi birioni 697. Andũ amwe marathiĩ gwa Shairok, kũratuĩka nĩ marathiĩ moĩ njoherera ici cia ngombo iria igũrũ, koguo andũ amwe nĩ marakorwo makĩmenya gũkũ mathiĩ gwa Shairok, gũkũ ti kũndũ kũhũthũ. No megwĩka atĩa? Shairok aya marĩhagia rĩmwe njoherera ya makĩria ma gĩkĩro gĩa 30%, na kũratuĩka ona andũ moĩ njoherera ĩno ĩrĩ igũrũ. Rĩngĩ andũ aya nĩ marathiĩ gũkomba tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka. Nĩ kũrĩ andũ marathiĩ gũkomba gwa Shairok nĩ ũndũ wa gũkinya mũthia, nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ ũngĩ mangĩka. Kũrĩ andũ marathiĩ kuoya ngombo ici mena emergency cia ndwari. Ũũ nĩ mũciari, mwana wake nĩ kũrwara arwarĩte, mwana wake gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gwĩka. Mũndũ ũyũ nĩ aramenya rũni rũrĩa ekuoya kwa Shairok nĩ rũni rwĩna goro, no egwĩka atĩa? Ũyũ ti mũndũ ũngĩhota gũikara ũguo ũmwĩre rorere mwana wake nginya akue atĩ tondũ ndekuoya rũni rwa goro, nĩ egũthiĩ kuoya rũni rũrũ na akĩmenyaga rũni rũrũ ndoya karĩha atĩa. Andũ angĩ kũratuĩka nĩ makoretwo magĩteng'era gwa Shairok nĩ ũndũ wa itũmi cia kũrĩha gĩthomo. Rĩngĩ nĩ mwana waku mũciĩ nĩ moingate ĩno nĩ tamu ĩrĩa abatiĩ gũkorwo agĩka kĩgeranio, ũgathiĩ ũkoya rũni ona ũkĩmenyaga rũni rũrũ rwĩna goro. Andũ angĩ kũratuĩka nĩ arĩa makoretwo makĩhingĩrwo nja nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩhĩte nyũmba, ciana ciake cirĩ nja cirĩ heho-inĩ. Andũ magathiĩ gũkomba moigĩte rũciũ nĩ rwa Ngai, gũkomba ũmũthĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ matoberere mathĩna-inĩ. Shairok aya ũraigua nao nĩ andũ mena wara mũingĩ mũno, makoragwo makĩenda tu o gũgũthũgũna, menda gũthũgũna nginya ihĩndĩ. Ndeto cia bata ciĩgiĩ ngombo ĩno ũroya kũratuĩka ikoragwo ihithĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo fine print. Tũmĩandĩko tũtũ tũkoragwo twĩ tũnini fine print. Haha nĩ harĩa ũtaheagwo ndeto ciothe
Ukaga wathi gukomba ngombo kanio maratathi mandikitwo maita maigi na ruthiumi ruritu maya ni maratathi maigi mahana novo ugacoka maita maigi ugakora mandiko maya makoragwo mandikitwo na githungu kiritu kia watho na githungu kiria kiritu kia finance koguo na andu aingi matikoragwo makimenya wega niki giki marekira kiana niki giki marekira thairi ona woria ciuria Shairoku akuheaga ndeto iguru ndarenda gukorwo akirikiria ndeto uria kuhana he mundu wetagwo Kahindi haha Kahindi ni akombire ciringi 1,500 gwa Shairoku na kuratuika akomba mbeca ici account yake yacokire kuingira 97,400 akombete 105,000 account yengirire 97,400 gugituika heto mbeca tweho turengagwo twatu maundu tweho wiragwa ngane loan processing fee agokero he mbeca twarenga ciake koguo mbeca icio no ko wakomba ticio cigukorwo cigikinya account ini yaku Kahindi agikiuga no sawa thutha-ini Kahindi agikirwo ririhaga ciringi 14,158 na akirwo ririha mbeca ici ihinda-ini ria mieri 18 watararwo ni ruru nirona Kahindi ngiri akombete 1,500 no agiuka kuriha ari arihe ciringi 254 uguo niguo Kahindi athugunirwo no uguo niguo Kahindi ngari yake yacokire gukiurira ngathiti ni ratariria maundu maya mothe ma Kenya mathina maria makorete hindi ria marathie gukomba mbeca kwa mashairo kugithina mbere na ngathiti ya The Standard. Rĩu nĩ kuonekete atĩ mabiro nĩ ma mbeca bici nĩ mbeca nyingĩ mũno ciũrĩte nĩ ũndũ wa mbeca gũkorwo igĩtũmĩrwo arutwo ciĩruru kana arĩa metagwo ghost students arutwo gũtarĩ no arutwo nĩ makoretwo magĩtũmĩrwo mbeca ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ ghost students nginyagia rĩu atĩ nĩ arutwo matanyihĩire 50,000 haha nĩho mbeca cia capitation ikoretwo ikĩũrĩra haha nĩho mbeca cia capitation irĩtwo tau hĩndĩ ĩrĩa waigua mbeca nĩ ciatũmwo na ciatũmĩrwo arutwo gũtarĩ nĩ kuga ici nĩ mbeca ikoretwo ikĩnyua maĩ oro mwaka ũririkane o mũrutwo akabatie kana akoretwo agĩtũmĩrwo ciringi ta 17,000 oro mwaka uguo arutwo aya maheni 50,000 nĩ matũmĩirwo ciringi 850,000 ucio nĩ mwaka ũmwe na tondu waganu uyu kuratuika nĩ waganu uthiĩte na mbere kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtatũ ha nĩ kaũndũ karoneka atĩ ciringi birioni 2.5 nĩ inyuĩte maĩ ona thĩna kuratuika uyu ti thina munini tondu kuratuika uthuthuria uyu ti muriku arutwo aya ndagweta 50,000 aya nera monekanite kwa ihinda riri uthuthuria uyu kana audit ino ndirikite uyu ni uthuthuria rathie na mbere kuonania mbeca ni nyingi iritwo na ni kuratuika ati ona no gukorwo ni kurite ciringi birioni 5 kahinda-ini ka miaka itatu ici ni mbeca iritumirwo go students kahinda-ini ka miaka itatu 5 billion ni kuratuika no ko ni ciritwo ni andu ikari tau MPs maheo ndeto ino nĩ manoragia PS wa gĩthomo atĩ no ngĩkorwo nĩ agunĩkĩte na ũici ũyũ no PS kĩũria gĩkĩ ndaneetĩkĩra gũcokia no kuga aroigire nĩ megũtigĩrĩra andũ arĩa makoretwo mena waganu nĩ magũgĩkinyĩrwo na makorwo magĩcemania na ũrũrũ wa watho o nĩ kũratuĩka atĩ arimũ anene a mathukuru marĩa makoretwo na go students na anene a gĩthomo a sub county aya nĩo megũgĩkorwo magĩkinyĩrwo atĩ nĩ megũkorwo makĩonio nganga mbũte no ũririkane no gwatuĩkaga atĩ kwĩna go schools rĩu tiga go students nĩ gwatuĩkaga kwĩna go schools kĩũndũ gĩkĩ no kĩũndũ kĩa gwetagwo no thuthuria uyu kuratuika gutionekanite kwina ghost school ono nemwe MPs ni maroretie kana ghost cukuru gutari kana cikiriho kana cionekanite thiini wa thuthuria uyu PS kiudanacokia ugathiore mutambo nĩ tũracokereria ini nĩ ngũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ na ndamba gũteithia ngũhe ũhoro wa Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao kũrĩa mwena wa Naikuru ĩno nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru nĩ mũgũnda wĩ harĩa bado bara-inĩ ĩno nene ya Nairobi gũthiĩ kũrĩa Naikuru kilomita 19 kuma Nakuru CBD nĩ arĩ hakuhĩ na Kingdom City o rĩngĩ gũkũ nĩ kũndũ gwĩkĩtwo maũndũ maingĩ mũno kwĩna maĩ mega matheru ma kũnyua nĩ gated community ũrenderio share cia kuota nuthu o ũndũ ũmwe na ĩka ng'ima ĩka ũrenderio 6.5 nuthu 3.4 nayo kuota 1.7 na mbeca ici no ũrĩhe na kahinda ka mĩeri 5 namba yao ya thimũ 0707156813 we muthuri kuma riria nguhetũkire haria karĩma-inĩ ndũrĩ ũrakinya nduthi nĩ gũtwarithia ũratwarithia kana nĩ gũtindĩka meri niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nduthi yaku na yakwa nĩ ũndũ ũmwe na ũrahetwo ta ndĩrathiĩ na magũrũ niĩ ngũraga nduthi no cihanane muthuri no ũiro gũtirĩ hindi ũkahanana hau ha ũiro hau nĩho ũragwo ithabu meni we ũguo nĩguo ndĩrona Shell Advance nĩyo maũndũ mothe guoka na ũiro wa nduthi meni tũgathiĩ oro ũguo tũthiĩte meni haha we wĩ mũndũ wa power Shell Advance nĩ ũiro wa nduthi wĩhotanĩire ũrĩa ũgiragĩrĩria oro ũndũ ũmwe na gũthambia injini ya nduthi yaku ũgakenera nduthi ĩrĩ na hinya thabarĩ-inĩ ciaku ciothe
Kabuni ya Pwani Oils na KAMEME FM na KAMEME TV ni maragwetera monanio ma Sawa Farmers Field Day haria Githunguri Stadium tariki 19 September. Arimi othe a ng'ombe ciria ona aria mangienda kwambiriria urimi wa ng'ombe ciria ni anyita ugeni magoka muona mitaratara miega ya kugacirithia urimi wao, na oho ni makayonera njira njega ya gukama makihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft, ng'ombe yaku ikagaitirwo mirimo na ndingihithairia. Ni mukeyumiria inyuothe. Oho ni mugoka mucemanie na team Arahuka na team Kwigangara live on location. Ni gatano gaka live kuma Githunguri Stadium. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Simir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop. And together we live for this concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your tickets sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. Aya, hole gire dako dauga ati utugata wa Safaricom Business no wago guteithiriria we muhuri wa biashara uyu ni undu Safaricom makoretwo mageka ihinda ya miaka 16 ni tuge muruna waku wewe muhuri wa biashara na biashara maundu ni makoretwo me marito muno muruna waku uria wakwihokeka ni Safaricom Business ani marakwe motugata mago gwikia mbere na mago guteithiriria biashara yaku nigethe kuri ni marakunegeria motugata ta ma cyber security, secure connectivity, maundu ma cloud services, maundu ma M-Pesa for business, maundu macio mothe olirikane technology ni kindu gya guteithiriria nikyo kirarehe waragania na ugashiru biashara-ini ni vinashara na ndagika 51 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika guku ni kurakinyaniria matanya na iroto cia rucio rwaku. Jordan College ni yuketio ni CBET na ni hoketwo ni andikani a mawira ni undu wa githomo gya gikiro kia iguru. Okothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical odumu na short courses na maundu ma driving. No tuteithagiriria arutwo aitu kuona attachment na tugateithiriria maundu megie wethi wa mawira. Intake ni rathie na mbere. Uka campus itu njeru nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hule thimu o SMS kana WhatsApp kuri 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading KAMEME keukamwe igi tugithathaura magathiti. Haya, gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria megatheti ni ole gino ni gatheti ya The Standard. Riu ni kuratuika ati mung'ethaniro no gukorwo ni wihingicite muno kuoya Newton Karish uria moete nigetha akorwo akihurira gite gia kuria mbere north na tigiti wa kiama kia DP gugituika ati Karish no kudaria resign kana daria resign kuma kiama-ini kia bathi athuritwo MCA na kiama kia bathi. Karish ulirikane ni MCA wa kundu gwitagwo Mumiji Ward na athuritwo mwaka wa 2022 athuritwo na kiama giki kia bathi. Speaker wa county assembly ya Embu witagwo Josiah Thiriko ariga ati ndanyitite marua ma Karish ma resign kuma kiama-ini giki kia bathi na kiundu giki no gicoke gutuika kari kiundu kingi mwikia ja na kigirie akorwo akirugama kuhuranira gite giki kia kure mwena wa mbere north. Watho ni ugite ati mundu afati gukorwo ri kiama-ini kiria ararugama nakio thikũ-ini 60 mbere ya githurano ndungikorwo wi mumemba wa ciama igiri kogwo agigiko Karish ndeherete na ndaimite kiama-ini giki kia bathi maundu mangigiko make mothe ni matoga. Haha no hagikorwo hena ugwati munene wa mung'ethaniro gukorwo ni unengeranite giti giki kia mbere north na makakinengerana na uhuthu muno kuri aria marugamite me mwena wa githirikari. Reke ngutaririe hena Leonard Muthende uyu ararugama na kiama kia UDA, hena Dan Kaniboi wa kiama gia CCK. No ririkane CCK ni kiama kiri thiini wa muungano wa Kenya Kwanza uria uthondekete thirikari. Uguo UDA na CCK ni tuge ni ciama iri ngwataniro. Uhotani wa UDA kana uhotani wa CCK ucio ni uhotani wa githirikari. Nikio kurerwo DP ingiehererio mundu wa thirikari ni ego ikorwo ihotanite CCK ihotane no ta thirikari, UDA ihotane ni thirikari, ciama icio cieri ci muungano uria uthondekete thirikari. No nake Justin Muturi niwe mutongoria wa kiama kia DP ariga ati Karish tayari ni imete kiama-ini giki kia bathi
kana nĩ oimire na koiga ũrĩa wĩna nganja nĩ abatie gũkorwo akĩororia ciũria ici kũrĩ registrar wa ciama cia gĩũteti. Mũturia aroiga nĩ kũrĩ andũ maretigĩra mũno na mareciria kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmateithia nĩ kũgiria ũrĩa Karĩci ategũkinya irebe-inĩ, tondũ atĩ angĩkinya irebe-inĩ andũ aya amwe nĩ mareciria Karĩci agakorwo ahotanĩte gĩtĩ gĩkĩ o rũcinĩ. No ma nĩ atĩ angĩgĩkorwo ndeherete kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa mbathi maũndũ mekũritũha mũno, tondũ ahota gũkorwo akĩgirio kũrũgama kũhũranĩra gĩtĩ kia mbere. No thirikari ĩngĩgĩkorwo nĩyoya gĩtĩ gĩkĩ na njĩra ya hũthũ tarĩ o gũtahia, no ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ya IEBC rĩu nĩ yugĩte atĩ ndĩrĩ na mbeca cia gwĩkithia ithurano ciothe 24 iria ibangĩtwo gũkũ gĩkĩ ka Novemba 27. CEO wa kamĩtĩ ya IEBC atagwo Marjan Hussein Marjan aroiga atĩ kamĩtĩ ĩno ĩrabatara ciringi makĩria ma birioni 1 gwĩkithia ithurano icio ciothe, no atĩ matirĩ na mbeca icio ciothe, atĩ mena ciringi mirioni 788. Marjan araragia rĩ mbere ya kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ ya mbunge na mararĩ na chairman wake wĩtagwo Erastus Ethekon. Nĩ marorĩtio angĩkorwo mbeca ti njiganu nĩ gũkũ gũtegwĩkithio gĩthurano, angĩkorwo mũtikũhota gwĩkithia ithurano kũndũ guothe nĩ kũ mũreciria gũtigwĩkwo. Mori ũguo maramba mararĩa mũkwa anga maracoka marakiuma marakĩinũka. Ngathĩti ya Daily Nation ũtukũ wa ira, rũgano rwa page 1 way back page. Ũtukũ wa ira onarĩ ũtukũ wa ngũngũiyo kũrĩ bũrũri wa Kenya, tondũ ngũga cia mahenya no ithiĩte na mbere na kwĩyongerera kũrĩa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Gũkũ nĩkuo gũkoretwo kwĩna mahenya ma thĩ yothe. Faith Cherotich nĩ arahotanire thahabu hinya-inĩ rĩrĩa rĩtagwo rĩa steeplechase ya mita 300. Ũguo haha thahabu iria bũrũri wa Kenya wĩ mathĩire hĩndĩ ya mbĩtĩka ici igakorwo nĩ thahabu hinya. Thahabu ciothe irehetwo nĩ ateng'eri atumia. Thahabu ya mbere yahotanirwo nĩ Beatrice Chebet ũrĩa wahotanire thahabu mita-inĩ 10,000 kana ihenya-inĩ rĩa mita 10,000. Ya kerĩ yarĩ ya Paris Jepchirchir ũrĩa nake wacokire kũhotana gold ya marathon yahotanire mũthenya wa Jumatatũ. Ya mbere yahotanĩtwo mũthenya wa Sunday. Faith Kipyegon mũteng'eri njorua mũno nake agĩcoka kũhotana thahabu ĩngĩ ihenya-inĩ rĩa 1,000 na mita 1,500. Rĩrĩ nĩ ihenya rĩrĩa ahotanire mũthenya wayo. Nake Cherono mũirĩtu mwĩthĩ wa mĩaka 21 nĩ aragĩcokire kũhotana thahabu ĩno. Ndagweta mũkenya ũngĩ ũretwo Reynold Cheruiyot nĩ arahotanire bronze ihenya-inĩ rĩa mita 1,500. Kenya twĩna mba igĩrĩ, twĩna ngũga mũgwanja thutha wa bũrũri mũnene wĩ andũ aingĩ, bũrũri wĩ hinya wa America. Aya mena medals 10. Kenya nĩ kũgeria geretia angĩgĩkorwo tũkinyĩte namba igĩrĩ. Twĩna mwĩhoko atĩ no gũgũkorwo kwĩna ngoga ingĩ. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Mũgomo wa kĩbũrũri wa arutani a universities nĩ ũronekanire nĩ ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩũĩkaine wega atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthararia mathomo na njĩra nene. Ũyũ nĩ mũgomo to wa arutani, kũratuĩka nginya support staff, andũ aya angĩ makorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa university onao nĩ maingĩrĩire mũgomo. Tareke tondũ mathaa nĩ mathira, nyambe ndigane na rũgano rũu. Mũgomo ũcio nĩ ũragĩthiĩ na mbere. Maroiga atĩ thirikari nĩ ĩramakua na ũhũthũ. Nyambe hutie rũgano rũrũ na anga nĩguo ngũrĩkia naruo. Kũrĩa Moi Teaching and Referral Hospital mwena wa Eldoret, atumia mena ciana kũratuĩka nĩ mahingĩrĩtwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa bills, na ici nĩ bills iria maregete kũrĩhĩrwo nĩ SHA. Atumia ya ng'ano ciao cia kĩeha ikaheanwo nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Hena mũtumia ũretwo Melvin Nyagoha wa mĩaka 22 athire kũheo mwana na agĩcoka kũheo mwana oro wega, no rĩu ahingĩrĩtwo na akaigwo thibitarĩ-inĩ ũyũ mĩeri 3. Agĩthiĩ kũheo mwana erĩtwo ambe arĩhe SHA mwaka mũgima atĩ nĩgetha SHA ĩgacoka kũmũrũgamĩrĩra maũndũ maya mothe. Agĩcoka akĩrwo ndakamake aheo mwana atĩ SHA maũndũ mothe nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩhĩra na ekũrĩhĩrwo ihenya. No rĩu nĩ mĩeri 3 ihenya ndiũĩ nĩ kwĩrwo atĩa, tondũ erĩtwo nĩ ihenya ndegwĩkĩra thibitarĩ mĩeri 3 etereire o SHA ĩkorwo ĩgĩũka kũmũhonokia. Ndĩrĩ yamũhonokia we na mwana wake wa rũkenge marĩ o gũkũ thibitarĩ. Gũkũ nĩ kũndũ mena mathĩna, tondũ ona marĩrĩ gũtirĩ. Ũririkane ĩno ti holiday home, gũkũ nĩ kwa arwaru na marĩrĩ marĩa me thibitarĩ nĩ marĩrĩ ma arwaru. Kwoguo aya atumia matakĩrĩ arwaru manyitĩtwo nĩ ũndũ wa bills, marakoma thĩ, matirĩ diaper, matirĩ thabuni, ona irio kũratuĩka mararĩa na thĩna. Irio cia thibitarĩ cia mũrwaru, na rĩngĩ ũtakĩrĩ mũrwaru nĩ ũgũkĩenda kũrĩa thani igĩrĩ ũkũrutĩrwo kũrĩa thibitarĩ. Rĩu mwana nginya wake kũratuĩka nĩ ambĩrĩirie gũtaha mĩrimũ ĩngĩ na mũkonyo nĩ mũrwaru. Bill yake ĩkinyĩte ciringi 84,000. Mũtumia ũyũ aroiga mbere na thutha ena ciringi 2,000 peke yake. Arathaithana kana no akĩrekererio na ciringi 2,000 akerwo SHA eterera SHA. Ũngĩ nake aretwo Jemutai, ũyũ nake kũratuĩka aigĩtwo thibitarĩ kahinda-inĩ ka mĩeri 2. Ũyũ nake bill yake nĩ ciringi 57,000. Aroiga atĩ na mathĩna tondũ kũratuĩka mwana wake onake nĩ ambĩrĩirie gũtaha mĩrimũ ĩngĩ gũkũ thibitarĩ-inĩ. Jemutai kũratuĩka gũtirĩ mũndũ wa bamĩrĩ yake ũthiaga kũmũrora, gũtirĩ mũndũ wa bamĩrĩ yake ũthiaga kũmuona, ona ageria kũhũrĩra nyina thimũ ya nyina ĩkoragwo ĩrĩ horie. Ithe wa mwana nake nĩ arũgire, nĩ arĩa maciarithagia magacoka makorora ũguo, kwoguo ithe nĩ orire. Mũtumia ũyũ
uyu aroiga nginya ciringi 200 cia kugura diaper ndari ro riu aretio ciringi 57,000 aroiga gwika atia ungi nake retwo Felistas ahingiritwo thibitari kuma mweri wa Julai bili yake ni ciringi 70,000 hena Dorcas na Fura ahingiritwo kuma mweri wa gatano no uyu ni single mother ena ciana ingi igiri atigite mucii na ndori ihana tondu ici ni ciana atigire majirani Felistas aroiga ati hindi ya linda mama yari njega maundu mari mahuthu riu na twakireheirwo no itagwo sha niguo kuri Already kind of Vatican Homes ni mugoda